tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Amkira ngeithi mwiroreri nyendete ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro na gukorwo agagũtũma tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũcemanie nawe rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo rũciũ rwaku na ndĩruga rũciũ rwaku nawe ũkarĩkia atĩ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia ngetwo Makombe Pilot gũkũ nĩ kwa Barũthi wa Thayũ TV na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega gũkĩra ira nĩ tondũ o mũthenya niĩ muoroto wakwa ũkoragwo arĩ gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na gũtigĩrĩra atĩ nĩwamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Koguo angĩkorwo he ũndũ ũngĩ ũgwĩkaga amba wĩrorere tu o ndagĩka cigana ũna nĩ tondũ ti ndagĩka nyingĩ kwa ihinda rĩa ndagĩka 20 nĩ ngũkorwo ngũhete mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na angĩkorwo nĩ ũreciragia kwĩĩka ũru angĩkorwo nĩ ũreciragia atĩ nĩ ũkinyĩte mũico no kona atĩ no ũkue ngoro nĩ wega wĩikare hau mĩtambo-inĩ tondũ ngĩrĩkĩrĩria ma no ũriuga atĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot na mbere ndaya reke tambe tũcokie ngatho kwĩ Ngai nĩgetha tũrie rũtha nĩgetha roho wake mũtheru ũtũtongorie nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ciugo iria ciagĩrĩire na ciugo cingĩrehe kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ndakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ndĩracemania na mwĩroreri agũtĩa na gũcokeria ngatho nĩ tondũ mũndũ wothe ũrĩa wĩroreire ũtũmĩte erorere nĩ tondũ wa kũmũhotithia. Ngai nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa ciugo iria ngwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ gwĩkĩra mũndũ mwĩhoko nĩ gũtũma mũndũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ gũtũma mũndũ etĩkie atĩ rũciũ rwake nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ndakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩega na twarĩkĩrĩria na ndaigua ngoro ĩmwe nĩ yarathimĩka no ngũgũcokeria ngatho na nĩ ngũgũtĩa na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahona ndacokia ngatho. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa ngwĩrĩte nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkũhe kiugo gĩa gũtũma ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ nĩ nyendaga mũno wĩrirĩrie rũciũ. Kwĩrĩrwo kwerirwo ti kũnengerwo nĩguo mũgĩkũyũ aigire no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ mwĩrĩre nĩ akoragwo ena mwĩhoko nĩ akoragwo ena kĩĩrĩgĩrĩro. Ta rĩu tũgĩkũra niĩ ndakoraga tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ kanitha nĩ tondũ twathiĩ kanitha rĩ nĩ tũkwĩrwo atĩ nĩ kũrĩ Ngai na twĩrwo nĩ kũrĩ Ngai rĩ nĩ tũkwĩrwo atĩ nĩwe watũmbire na nĩwe wombire igũrũ na thĩ na nĩwe wombire indo iria cionekaga na itonekaga. Koguo ũkũrũ-inĩ kana tũgĩkũra tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa watũmbire na nĩwe watũmbire kĩrĩa gĩothe tũbataraga na akĩũmbĩte atanatũmba. Koguo nĩ twakũrire twĩna kĩĩrĩgĩrĩro onokorwo twarererwo na thĩna twakũrire twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩrĩrĩ maũndũ maitũ no makagĩra thutha-inĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mega mahanĩke. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no nyende gũkwĩra kaũndũ gegũtũma onawe ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ onokorwo ndwathomire onokorwo maũndũ maku ndonete magĩthiĩ wega onokorwo nĩ ũgeretie maũndũ maingĩ na mothe makagũtha ihiga atĩ hena kĩĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ rwaku rwĩho na nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Kĩrĩa ngwĩraga nĩ atĩrĩrĩ hingo ciothe hoyaga Ngai atĩrĩrĩ agakũiga muoyo tu nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ kiugo hũthagĩra na njugaga atĩrĩrĩ nĩ kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ngui ĩ muoyo rĩ ma no ĩgũteithie onokorwo ndĩ na hinya mũingĩ rĩ no ĩkũge na ũmenye mũicie nja no mũrũthi wĩ mũkuũ rĩ ndũngĩtwo mũrũthi rĩngĩ nĩ tondũ wĩtagwo kĩimba kĩa mũrũthi. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩrenda kwaria ciugo irĩkũ nĩgetha ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na ngwĩraga ngĩtiriha no nginya ngũhe karũgano nĩ tondũ andũ nĩ maragĩria ciugo nyingĩ no makaga kũririkana no nake Jesũ Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ arutanaga na ngerekano tondũ nĩ amenyaga tũrũgano mũndũ nĩ aikaraga akĩririkanaga no maandĩko no ũthomerwo maita 10 na ndũririkane no karũgano gatingĩriganĩra. No mbere ngũhete karũgano rĩ ndũreke tũthiĩ maandĩko-inĩ matheru ma Ngai na topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩraiga atĩrĩrĩ tirĩ kinyu nĩ itũ rĩtarĩ rĩkinyu nĩ ihinda na nĩkĩ gĩgũtũma njuge tirĩ kinyu na nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa. Ndũreke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya maandĩko-inĩ matheru ma Ngai marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa kerĩ na Johana wa kerĩ rĩ no nyende twambĩrĩrie o hau ĩmwe no ciugo iria ciĩ na bata mũno rĩ ciĩ harĩa mũraini wa 4 na haha nĩ ũhiki warĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kana ya Galili. Rũgano rũrũ wanarũigua mũno no ndikwenda ũrũthikĩrĩrie ta ũrĩa waiguire na mũhunjia wanyu kana ta ũrĩa waiguĩte kũndũ kũngĩ
kana toria wathomete ni tondu waki tondu o mundu urio uheanaga kiugo aheagwo ugurio wake ni Ngai na gutire mundu uheagwo ugurio uhana wa mundu urio ungi tathikiriria ugurio wako muthenya wa muthi nigetha umenye ni ihinda riaki ritari rikinyu na mamandiko makaiga atiriri thiini wa Johana wa keri twambiririe imwe na thutha wa mithenya iri gugikorwo kwina uhiki itura-ini ria Kana bururi-ini wa Galili na nyina wa Jesu ari kuo hau ni ngwenda ukururire ati nyina wa Jesu ari uhiki-ini ucio tukithimura-ini wake ri ukaiga atiriri nake Jesu hamwe na arutwo ake ni metirwo uhiki-ini ucio koguo ni twamba twerwo nyina wa Jesu ari thiini wa uhiki wa Kana ya Galili na Jesu hamwe na arutwo ake ni metitwo thiini wa uhiki ucio na mwari-ini wa gatatu ukaiga atiriri riria ndibei yathirire kuu uhiki-ini ri haha he kaundu kahanika tondu haha ni tukuiguite atiriri ni uhiki na we Kana ya Galili no riu muraini wa gatatu no kagucenjia maundu tondu twere atiriri ni hari gathina koimira ungigua hagitamburo ati ndibei ni yathirire ri uguo ni kuga atiriri andu matiaiganetie ndibei ungigua kindu gikirwo ni giathirire ri ni kuga ati gitiakinyaniirie ikiro cia iria kiabataranagia na haha ni twaigua atiriri ndibei ni yathirire kuria Kana ya Galili riria ndibei yathirire kuu uhiki-ini nyina wa Jesu akira Jesu atiriri ni manina ndibei tathikiriria uyu ni nyina wa Jesu na egwititwo uhiki-ini na Jesu agetwo uhiki-ini na Jesu agathii na arutwo ake koguo othe ri ni ageni thiini wa uhiki uyu wa Kana ya Galili na uhikiti wa Jesu tu uretanite na Jesu tu urabangite uhiki uyu ona ti mutabania we eguthiete ta ageni aria angi no thani arogocwo muno hingo ciothe wakorwo wi handu niwe gomenyagia atiriri ona Jesu atetitwo ri ni okaga ni akoragwo ho ni akoragwo hakuhi nawe no ni atiriri rira tuthi muraini wa kana ati nake Jesu akimwira atiriri tucoke muraini wa gatatu riria ndibei yathirire kuu uhiki-ini nyina wa Jesu akira Jesu atiriri ni manina ndibei oka era Jesu ni manina ndibei nake Jesu akimwira atiri mutumia tathikiriria uria Jesu amucokeria na ni nyina muciari amwira atiriri mutumia wina uhoro uriku nanie ihinda riakwa ritiri rirakinya Bwana asifiwe sana ati amwira ihinda riakwa ritiri rirakinya na no wiuria atiriri kwira Jesu ndibei ni yathira ri nake Jesu kuga ihinda riake ritiri rirakinya ri koguo ni hari na ihinda ria Jesu na no nyende tuuria atiriri ndibei igikarugwo ri Jesu no ngariho aca no ngari budget-ini aca no nga oi ati kwina ndibei kana igana ni kiwango kiriku kia ndibei thiini wa uhiki ucio reke tuge aca no haha ri niki giatuma mutumia uyu gwitwo nyina wa Jesu athii kwi Jesu amwire ati ndibei ni yathira na ti urabangaga uhiki uyu ti umwe wa amuhiki kana muhikania na ti umwe wa committee no nyina wa Jesu ri ni amwira atiriri ndibei ni yathira nake Jesu akimwira atiriri ihinda riakwa ti ikinyu na tathikiriria gwiciria nyina wa Jesu ri ni oi Jesu ni mundu serious muno tondu erwo guo tathikiriria muhari wa gatano nake nyina agithii akira ndungata atiri o uria ekumwira ikaiguo thikiriria mutumia uyu ni mutumia mugi tondu ona riria eirwo kahinda kwatiga kinyu ni amenyire atiriri kumbe he ihinda ririkinya Bwana asifiwe ni kuri ihinda ririkinya na Jesu ni arika uria kwagirire tondu hindi rerirwo ri athire kwi mutabania oiga kona akimwira atiriri uria ari mwira mwike guo mutikamwire ati tondu ena miaka minini mutikamwire tondu hi ni mwanake na inyu muri athuri mutikamwire ni tondu no mwone tatari no ndungi angihota gwika mutikamwire tondu ndari na ngari hi ya gutengerera ndibei no ni atiriri uria ari mwira ri mwike guo tugithi mwari-ini wa gatandatu ukaiga na riri ni hari ndigitho ithathatu cia mai ma gwitheria ma Ayahudi ciigitwo hau hakuhi na imwe yacio ni ngeiganire mai ta mitungi iri kana itatu uguo ni kuga atiriri ndigitho icio ciigitwo hau ri hari na ndigitho ciigitwo hau na ndigitho icio ri ciari ithathatu na imwe ni tatwerwo atiriri yari na lita 60 koguo ni kuga atia icio ciari lita 180 cia mai reti cia ndibei cia mai nake Jesu agikira ndungata atiri iuria ndigitho ici mai nacio ndungata igiciikira mai ikiyura
Bwana asifiwe sana. Ndungata cigikira ndigitho ici mai na ndigitho ici cikiyura. Koguo ni hari na wira wa Ngai na ni hari na wira waku. Haha hena wira wa Jesu. Githe Jesu ndokire na amenyithia atiriri ati ndibei ni yathira. Nake akimenya atiriri mutikundamburite riria ndibei yuma nyingi, mutikundamburite riria iruga rikwambagiriria, ona mutikundamburite ona gutire mundu kugite atiriri Jesu egukona ni ari heo kanya tugeithie. No ni ndoka gutamburwo ni mami munjiari riria thina woneka. Nake Jesu akiyuria kiuga atiriri ihinda riakwa ritirira kinya. No twathi muhari wa gatandatu ri ni tuona ta ihinda riake ria kinya riu ria gwika uria agirirwo ni gukorwo agika. Ni tondu amenyire atiriri nie ri no nginya ndaruta wira wakwa ri no nginya na nyumba murute wanyu. Andu aingi ni macokete na thutha kana andu aingi ni magete gukinyaniria cioneki ciao ni tondu metagirira maundu mothe mekirwo ni Ngai. No ni atiriri Ngai he uria ekaga nawe he uria akoragwo akienda wike. Ni tondu hindi ria akumbire ni agwikirire Ngai thiini waku. Uguo ni kuga atiriri ni uri uhoti wa kumba onawe ni tondu akumbire agicoka akihumukira mihumo yake. Na koguo ni akoragwo akimenya atiriri nie nyumbite mundu uyu ena uhoti wa kwikira undu muna, no haria akinya mwico ri hau noho njukagira. Andu aya ni mageretie kubanga iruga magakinya haria makinya, na haria makinyire mwico ri matiari na undu ungi mangiekire o tiga kwira Jesu atiriri ndibei ni yathira. Na nikio nyina wa Jesu athire kwi Jesu akimwira ndibei ni yathira. Nake Jesu ri akimenya atiriri ona ndibei igithiraga ri ni ndi no uhoti wa guthondeka ndibei, no ni atiriri ndigwika maundu mothe, ndikoya ndigitho ici thie nganiririe mai, aca ndiguthie rui ngire mai, ni tondu wira wa gutaha mai ni wira wao, naguo wira wa guthondeka ndibei ri ni wira wakwa. Tathikiriria haha muraini wa mugwanja ukaiga atiriri Ndia Jesu amathire moe ndigitho icio ciothe mayurie mai. Nake Jesu agikira ndungata atiri iuria ndigitho ici mai, nacio ndungata igiciikira mai ikiyura. Mwari wa kanana kaiga atiriri agicoka agiciira atiri tahiai riu mutwarire murugamiriri wa iruga. Amera atiriri tahiai mero mekire mai, macoka mero matahie matwarire murugamiriri wa iruga. Na hari ungiciria ta mundu ri ni ukuona hena gathina tondu wa riri maya ni mai werwo tahie either muberethi-ini kana githima-ini kana hihi rui oko hari na rui hakuhi. No riu ni wacoka werwo atiriri mai mayo kwiritwo tahie ri utahe omo ucoke utwarire murugamiriri wa iruga. Na wita mundu ungiciria ta mundu haha ri no ambe ongathie tondu ni ukurigwa atiriri mana ni mai ri na ni ithuĩ twagira ri ndacoka nderwo ndwarire murugamiriri wa iruga ndekwaya kuminjeria mai maya ndeguthambia namo. No ni atiriri turaria uhoro wa ihinda. Na muhari wa kanana tukirikio kaiga atiriri tukirikireria muhari wa kanana ukaiga atiriri nacio igika o uguo cierirwo. Koguo ri ndungata ici ri ciari njathiki. Kindu kia mbere turathoma thiini wa rugano ruru ri ni ati ndungata ici ciari njathiki tondu korwo ni mundu wari wa kumia kiongo madangietikirire angeigire atiriri maya ni mai ni ithuĩ twamatahirira riu ona twatwarira mundu uria ri no menye ni ekunyuita kadivai kanini ri ndekwiruta mathata na ithuĩ no menye ihinda riri ri gutiri kundu divai ingi ingioneka. Koguo magitahia makimutwarira. Muhari wake na naguo kaiga atiriri ikimutwarira mai macio matuikite divei. Already mai matuikire divei, no ndungata ici itiramenya. Nake agikunda indi ndaigana kumenya kuria divei iyo yoimite. Tathikiriria murugamiriri wa igongona na ndamenya maundu maria meguthiaga na haha thutha ni tondu ni nyina wa Jesu ukuranire atiriri ndina Jesu haha, na tondu kuria ni gwathuka iruga-ini ri matikugurite divei ya kuigana ri no njire Jesu. Nake Jesu akiuga atiriri ihinda riakwa tiri kinyu. No riu haha mwaraini wake ni turona ihinda riri kinyire ria Jesu gwika uria kwagiriire. Ni tondu waki ni tondu hindi iria murugamiriri wa igongona akundire ri oririe atiriri divei ino yoimaku ya ikuhithitwo ku ikuigitwo ku murekire andu mambe manyue iria taima njega niki mbere mwarigiriria na iria njega. Ni tondu ihinda ni rikinyire. Hindi iria ihinda ria kinya andu ni moranagia ciuria makorania atiriri kai mundu uyu araturaga ku, mundu uyu ri kai Ngai wake emunene atia, kai mundu uyu
ri hihi kayarari no hoti wa gwika undu muna na ithuĩ tũtiramenyaga no nĩ tondũ ihinda nĩ rĩkinyirwo muthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri we ũranjĩrorera nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ ũgeretie mũno nĩ ũgeretie gũthiĩ itherero ũkageria gũthiĩ na rũgũrũ rũgongo nginya kĩanda no maũndũ maku mothe magakorwo makĩgũtha ihiga no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ ta makanoko nĩ ihinda rĩaku rĩtararĩ ikinyu no nĩ tondũ wa maandĩko maya ma mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ kwaya gũkorwo rĩu ihinda rĩaku nĩ hĩndĩ rĩakinya na nĩ hĩndĩ wamenya harĩa ũbatiĩ kũrũgamĩra nĩ tondũ wa kĩ tondũ no ũkorwo wetirie Ngai no gĩtetia Ngai nĩ tondũ ndanakũne kĩrĩa wendaga no ũkorwo ihinda rĩaku rĩtiarĩ ikinyu nĩ tondũ wa kĩ tondũ kwĩ hĩndĩ Ngai angĩkũne kĩndũ gĩkũnine kwĩ hĩndĩ Ngai angĩkũhe ngari ĩkũnine tondũ hihi wĩna ũnini mũingĩ hihi wĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno wa mwĩrĩ urenda gwĩtĩa mũno nayo nĩ urenda gũthaka nayo tondũ nginya ndũrĩ ũramenya ngarama na nĩ atĩrĩrĩ Ngai akona atĩrĩrĩ handũ he mũndũ ũyũ ngari athiĩ akagaragare nayo reke nyambe tu njeterere ihinda rĩkinye nĩgetha akorwo akinyanĩirie atĩ no ndĩmũnengere ngari ndamũne ngari rĩ menyerera andũ aingĩ rĩ mathũkangagia indo nĩkĩ mathũkangagia indo nĩ tondũ maheagwo matarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩmenya indo icio ũrĩa cihũthagĩrwo koguo mũthenya wa ũmũthĩ no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ no kohe ihinda ũkoretwo ũgĩtetia Ngai nĩ tondũ hihi nĩ ũkoretwo ũkĩona ta Ngai atarakũhe kĩrĩa ũkoragwo ũkĩbatara mũtũrĩre-inĩ no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ no korwo Ngai akoretwo akĩrora akona ihinda ti ikinyu no mũthenya wa ũmũthĩ no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩma ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu na Ngai no akũnengererie tareke kũhe karũgano kamwe karĩa gegũtũma ũmenye atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ agagũkũhe nĩ tondũ wa ihinda rĩaku kwaga gũkinya kahĩ kamwe rĩ nĩ kagĩire na birthday na hĩndĩ kagĩire na birthday rĩ nĩ karirikanagia ithe birthday yakwa nĩ ya ihinda rĩna birthday yakwa nĩ ya mweri mũna mũthenya mũna koguo ithe nĩ aririkanĩtio nĩ kahĩ kau na kahĩ gakĩũria ithe atĩrĩrĩ nĩ ũkangorera kĩheo baba na baba wagĩkera atĩrĩrĩ nĩ ngakũgũrĩra kĩheo na hĩndĩ ĩrĩa kana kau kereirwo kĩheo nĩ gakenaga mũno tondũ gakinyaga o hĩndĩ gwakĩa gakarora kalenda gakaiga atĩrĩrĩ ndigetie thikũ cigana ũna o gwakĩa gakarora kalenda gakera baba atĩrĩrĩ no ririkana baba rĩu thikũ no irathiĩ nditigĩtie thikũ nyingĩ koguo kahĩ gaka gagĩikara gakĩririkanagia baba wao no baba wao nĩ akeraga atĩrĩrĩ we tiga kwenda kũmenya kĩheo kĩrĩa ngakũrehera nĩ tondũ rĩrĩ ihinda ti ikinyu na kĩheo kĩrĩa ngakũgũrĩra rĩ nĩ surprise koguo we rĩ ndũgatinde ũgĩtengeria mahinda birthday yakinya rĩ kĩheo no ngakũrehera no na mamu wanyu ndekũmenya ona your sister kana brother ndekũmenya ona we ndũkũmenya ngatigĩrĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũcio ihinda rĩakinya rĩa birthday yaku rĩ nĩguo ngakũhe kĩheo thikũ nĩ ciagĩthire igĩthiĩ ikinyihaga nginya mũthenya wa birthday ũgĩkinya no nĩ atĩrĩrĩ ona kahĩ rĩ nĩ gakinyĩte handũ tondũ nĩ karirikanirie ithe ori nĩ gakinyĩte handũ gakanoga gagatiga kũririkania ithe rĩngĩ rĩu gagĩgĩeterera o birthday na mũthenya wa birthday ũgĩkinya na iruga rĩkĩharĩrĩrio wega gũgĩkorwo nĩ kũrugĩtwo wega na andũ makĩrĩa keki makĩrĩa irio makĩhũna makĩnyua soda makĩnyua juice na twana tũrĩa twokĩte rĩ tũgĩkagũrĩrwo nĩ twagũrĩirwo tũmĩthiguiti tũkagũrĩrwo tũthwiti tũkagũrĩrwo tũchoko tuindo tutiganite we twagukenia ciana na popcorn na tuindo tutiganite na ni atiriri thutha mutheri ri twana ni twahetwo nginya baruni tukahuaga baruni kou tukakena mutugekenia muno na no igongona ri rikirikirira ri igongona ria birthday kana rio hikiri rikirikirira ri ni harengagwo keki kuguo keki ikirengwo na keki ikirengwo kamwana ona ni kariganirwo ati ithe ni akereire ati ni agakarehera kiheo no kamwana gakari gatiramenya atiriri ihinda ria kiheo ri ni muthenya wa umuthi kamwana gakari thutha wa kureka keki ri riu undu uria warigagiriria ni mutabania wa igongona ete andu nigetha marehere kamwana gaka iheo na hindi ria etire andu makiambia kurehe iheo sister rehera your brother kiheo makirehe arata na arata ithe arata anyina makirehe iheo no ithe hindi atwire kurehe kiheo ri arehire kiheo kia muithikiri no wari wa muico arehe kiheo kia muithikiri ri muithikiri ucio wari wa maguru matatu akiona kana gatumara muno na karakara muno akiuria kana kahi gake niki gakimwira atiriri baba koto muithikiri uri ukoragwo hana ai nake ithe agikoria niki kiuru no ni muithikiri akimwira atiriri koto na muithikiri wa guka ukoragwo na maguru meri we wandehera wa maguru matatu niki ithe agikera atiriri thikiriria kamwana gakwa
ihinda ti kinyu ria kuria gutwara muithikiri wa maguru meri nikyo ndamba gukugurira uyu wa maguru matatu nigetha ihinda ria kinya ngakugurira wa maguru meri nawe no nyende gukwira atiriri no koni uhetwo kindu ni Ngai ukona ndanakuhe kiria kiragirire no ihinda ti kinyu riria ihinda rigukinya manoe gukunengereria kiria kiagirire ambite gukuhe kiria kiaganirire na matuko maku no matuko megera no gukunengereria ni njeta Makombe Pilot na tabarira ni rucio rwaku na turikagia tukaiga ni wega gukira umuthi ungienda kunjariria huthira 0722 470 536 kana kuria kwa Facebook no unjethe Makombe Pilot. Ngai wa moyo arokurathima na agwike maundu mega ma utugi tuthie na mbere kuonana.